Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Alan Macharia, ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mũrata wakwa. Nĩ ndoka o rĩngĩ na program ya kunda tũmaĩ, na kiumia gĩkĩ tũraria ũhoro kana topic ĩrĩa ndĩnayo nĩ kĩũria, na kĩroria atĩrĩrĩ, we wĩ mũriũ waũ? We wĩ mũriũ waũ? Nĩ twathomire maandĩko thĩinĩ wa Kĩrĩkanĩro, ibuku rĩa Samuel, na tũgĩthoma rũgano rwa Daudi, Goliathũ na mũndũ gwĩtwo Saũlũ, na tũkĩona thutha wa Daudi kũruta wĩra mũnene wa kũraga Goliathũ, Saũlũ rĩ ndarĩ na bata mũnene mũno wa kwenda gũ congratulate kamwana gaka na kwenda gũkonia nĩ waruta wĩra mwega. Ona ndarĩ na bata mũnene mũno wa kwenda kũmũria weka atĩa, wahũthĩra mbinu ĩrĩkũ, tondũ mũndũ ũyũ atũnyamarĩtie thikũ 40, ũtukũ thikũ mĩrongo, mĩthenya 40 na motukũ 40. O rũcinĩ okaga maita merĩ mũthenya kũnyararithia Isiraeli na kwaria ciugo cia kũmenithia Isiraeli. Okaga rũcinĩ na agoka hwaĩ-inĩ. Thikũ 40 igĩthira, ũtukũ na mũthenya, agĩtũra amanyararithagia, agĩtũra amanyararĩte mũno. Ũguo mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ nĩ arĩ na gĩkeno kĩnene mũno atĩ nĩ ahota kwehererio kĩmũndũ kĩu kĩnyararithĩtie bũrũri wa Isiraeli kana andũ a Isiraeli na njĩra ĩyo yothe. Na ehereirio kĩmũndũ kĩu na ageretie njĩra ciothe kũhũrana nakĩo gĩkarema. Mũndũ ũrĩa waruta wĩra ũcio mũnene ũguo ndarĩ na bata na kũmũria ahũthĩra mbinu irĩkũ. Kĩũria kĩrĩa aroria nĩ gĩkĩ: we wĩ mũriũ waũ? Saũlũ arenda o kũmenya ithe wa mwana ũyũ nũ, ithe wa mwana ũyũ nũ, tondũ Saũlũ oĩ na etĩkĩtie hinya wa mũndũ ũringanaga na kĩhumo gĩake, ũhoti wa mũndũ wa gwĩka maũndũ ũringanaga na kĩhumo gĩake. Ngwĩre atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa wĩkaga ũgatobora nĩ maringanaga na ngia ĩrĩa wakũrire nayo. Ũguo nĩ kuga maringanaga na harĩa umĩte. Baba wanyu no akorwo arĩ mũthuri ũtarĩ hinya, no akorwo arĩ mũthuri ũtarĩ ũhoti, no akorwo ti gĩtonga, no akorwo ndarĩ mbia, no akorwo ndarĩ mĩgũnda mĩingĩ, no ngũkwĩra ũũ, to mbeca to mĩgũnda ũngĩgaya gwĩ thoguo mũgũciari. Igai rĩa mũciari ti indo, nĩ ciugo cia kanua. I just wish no ũnyite kiugo kĩu. Noguo nĩguo Saũlũ oĩ amenyire Daudi tiwe weka ũũ, ndangĩhota gwĩka ũũ, ndangĩhota kũruta wĩra ta ũyũ, ndangĩhota kũraga kĩmũndũ ta gĩkĩ atarĩ na backup ya mũrita, atarĩ na backup ya kĩhumo. Ũguo amenyire nĩ kĩhumo gĩake gĩatũma arute wĩra ũyũ, nĩ kĩhumo gĩake, nĩ mũrita wa harĩa umĩte warehe ũhotani ũyũ. We wĩ mũriũ waũ? Na nĩkĩo rĩrĩ, ona ndarenda kũmenya Daudi, arenda kũmenya ithe. Nĩ mũranyita hau? Ndarenda kũmenya Daudi, arenda kũmenya ithe. Na ũnyite atĩrĩrĩ, ithe rĩ tiwe wahũrana mbara, ithe rĩ ona ndegũthiĩte mbara njeci, ona no korwo ndoĩ kũrũagwo atĩa, ndauma kuo. No rĩu nĩ ngumo yake ĩrendwo, nĩwe ũrendwo amenyeke, tondũ kũĩkaine na Saũlũ etĩkĩtie hinya ũcio waruta wĩra ti wa kamwana gaka. Nĩkĩo aroria na akorio maita merĩ matatũ, ũyũ nĩ mũriũ waũ? We wĩ mũriũ waũ? Ngũkwĩra atĩrĩrĩ, kwaya kũhotekeka maũndũ marĩa ũtũire ũgeragia gwĩka mũtũrĩre-inĩ waku ũkaremwo nĩ tondũ ndũrĩ na backup ya mũciari, nĩ tondũ ndũrĩ na backup ya kĩhumo, nĩ tondũ ndũrĩ na backup ya harĩa umĩte. Na niĩ ndĩrenda gũkwarĩria wiki ĩno, ngwĩre geria gũthondeka ngwatanĩro na ũiguano waku na mũndũ wĩtagwo mũciari. Na ndĩraria ũhoro wa aciari kana mũciari maita merĩ: ndĩraria ũhoro wa biological father and a spiritual father, a biological father and a spiritual father. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndaririe ngiuga erĩ mena bata mũnene mũno, na ngĩkwĩra baba mũciari arũgamagĩrĩra kũrĩa umĩte, aragia ũhoro wa kũrĩa umĩte, no baba wa kĩroho arũgamagĩrĩra kũrĩa ũrathiĩ na aragia ũhoro wa kũrĩa ũrathiĩ. Meaning, ũngĩgĩa ũmwe wagĩa ũmwe, ndũkinyanĩrĩte. Ũngĩgĩa ũyũ wagĩa ũyũ ũngĩ, ndũkinyanĩrĩte. You need both of them. Make sure you have a biological father, make sure you have a spiritual father, make sure nĩ ũraikara wega nao, you live well with them, wĩna ngwatanĩro njega nao. Onakorwo ti ega, onakorwo ti akinyanĩru, onakorwo matigũkenagia, you have to love them, you have to walk with them. Nĩ tondũ ũgai wao wĩna bata mũno, na ũgai wao twaigua ndũrĩ mũhuko, twaigua ndũrĩ bengi, ũgai wao wĩ ciugo-inĩ cia kanua kao. Ngai akoragwo ekĩrĩte ũtonga kanua-inĩ ka mũciari. Ngai akoragwo ekĩrĩte gũtherema kanua-inĩ ka mũciari, e biological, e spiritual. Nĩ ũrabatara mũciari we, na nĩ ũrabatara kũgĩa na ngwatanĩro njega na mũciari wa kĩmwĩrĩ na wa kĩroho. Ndĩronire mũndũ andĩkĩte Facebook, akandĩka akauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere ma Shakahola, rĩu we nĩ ũndũ wa kwenda kwĩ justify na gwĩtua mwega rĩ, arandĩkĩte atĩrĩrĩ, I don't have a spiritual father and I don't need one. Nĩ sawa, ndũkamũbatare, no reke ngwĩre, nĩ kũrĩ ikĩro ũtagakĩra mũtũrĩre-inĩ, nĩ kũrĩ ikĩro ũtagakĩra, nĩ kũrĩ handũ ũtagakinya mũtũrĩre-inĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ ũtakagĩa mũtũrĩre-inĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ ũtagatuĩka mũtũrĩre-inĩ waga baba wa kĩroho. Thondeka ngwatanĩro na ũiguano waku na baba aya erĩ, tondũ mena bata mũno na mena bata mũnene mũno. Igai rĩa mũciari rĩtiumaga mũhuko, riumaga ciugo-inĩ cia kanua. Akaria tu maũndũ maku magacenjia, akaria tu maũndũ maku magekĩka, akaria tu maũndũ maku magathiĩ wega na magathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Do you know why we have a very weak generation? Generation ĩrĩa ĩkuo thaa ici nĩ andũ very weak, andũ matarĩ na ũhoti wa gwĩka maũndũ, andũ matarĩ na ũhoti wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tondũ rĩrĩ, we have a generation that don't understand the ability ĩrĩa yumanaga na kiugo mũciari. Matihete aciari ao gĩtĩo, nginya kĩmwĩrĩ arĩa mamaciarire matimahete gĩtĩo. Ta wĩyũrie we kuma rĩrĩa waumire gĩcagi wĩrega kũinũka rĩ, ta wĩyũrie kuma rĩrĩa waumire gĩcagi kana ndagĩka ĩno rĩ, wĩrĩga rĩ kuoya thimũ ũhũrĩre mũciari waku ũmũgeithie. That is why we have weak generation. Nĩkĩo gĩtũmi, nĩkĩo maũndũ maku matarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ nĩ ũrĩire na nĩ wehereire harĩa kĩrathimo kiumaga, harĩa inheritance yumaga. Amwe morire kwao na magĩikia moko, tondũ nĩ marona gathee gatirĩ na mũgũnda wa gũkũngaĩra, gathee gatirĩ na mbia bengi cia kũngaĩra. Sawa, no reke ngwĩre, igai rĩa mũciari ti indo iria nacio, igai rĩa mũciari nĩ ciugo cia kanua. Make sure you have a father, and especially the two fathers, biological and a spiritual. And make sure nĩ wĩiguithanĩtie nao, make sure nĩ ũtwaranaga nao, make sure nĩ waranagĩria nao, make sure nĩ ũmaheaga indo ciaku makarĩa, make sure, make sure nĩgetha ngwatanĩro yaku na baba acio erĩ ĩrũme, na nĩgetha Ngai ahote gũgũkinyia harĩa endaga na harĩa akoragwo abangĩte gũgũkinyia. Bwana asifiwe sana. We wĩ mũriũ wao, we wĩ mũriũ wao. Tambĩrĩria kwĩyũria, relationship yaku na mũciari waku rĩ ĩkoretwo ĩhana atĩa? Na nĩ njũĩ ũrĩa ũtarĩ baba ena mami, ũguo angĩkorwo baba ndarĩ ho, maitũguo nĩwe wĩkĩrĩte ngũbia ya baba. Angĩkorwo erĩ matirĩ ho, wĩna your brother ũrĩa mũkũrũ kana your sister ũrĩa mũkũrũ, acio aciari mehera, acio nĩo mekagĩra ngũbia icio. Relationship yaku nao ĩhana atĩa? Nĩ ũmacaragia? Nĩ ũmethaga? Nĩ ũmathingataga? Nĩ ũmendete? No nginya wĩke ũguo. Twoka mwena ũyũ ũngĩ wa kĩroho, do you know God? Do you go to church? Do you have a pastor mũtũrĩre-inĩ waku? Nĩ ũrĩ mũtungatĩri mũtũrĩre-inĩ waku? Mũtungatĩri ũcio rĩ, mũtwaranaga nake atĩa? Waragia ciake irĩkũ? Waragia ciake atĩa? Mũndũ wa Ngai, aciari aya erĩ nĩ a bata mũno mũtũrĩre-inĩ waku. Twaigua Saũlũ, wĩtĩkio ũrĩa enaguo nĩ atĩ Daudi ndanoraga Goliathũ tondũ nĩ kogĩ kana nĩ kajanja. Saũlũ etĩkia ũyũ mwana eka ũguo nĩ ũndũ wa harĩa aumĩte, na nĩkĩo onoraga Goliathũ. Saũlũ ndarĩ na bata na kwĩiguithania na mĩario mĩingĩ na Daudi, ena bata na kwenda kũmenya kamwana gaka rĩ kaithe arĩ ũ, mwana ũyũ rĩ Ithe no ario maita matatũ, ũyũ nĩ mũriũ waũ. Oka amũria, we wĩ mũriũ waũ. Nginya atũma spies, atũma mũnene wa thigari ciake athiĩ atuĩrie, athiĩ itũra-inĩ atuĩrie mwanake ũyũ nĩ mũriũ waũ, tondũ we onire hinya wa kĩhumo kĩa mũndũ ũyũ. No ũkorwo hihi Jesse ona nĩ angĩokire hau eka mũthuri gakũrũ gatarĩ na hinya, no Saũlũ wetĩkĩtie hau nĩho hinya wa kũraga Goliath woima. The blessing of a father. Authority is very important. Twĩrĩ arata aingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ, na nĩ njũĩ we nĩ ũkenaga mũno wĩna arata gũkĩra ũrĩa ũkenaga wĩna andũ anyu, na gũkĩra ũrĩa ũkenaga wĩna aciari aku. Nĩ njũĩ ũkenaga mũno ũgĩitanga mbia na arata gũkĩra ũrĩa ũkenaga ũgĩitanga mbia ciaku na mũciari waku. Nĩ njũĩ ũkenaga mũno ũkĩgũrĩra mũirĩtu kĩheo kĩa ngiri ikũmi, ngiri mĩrongo ĩrĩ kana mwanake, gũkĩra ũrĩa ũkenaga ũgĩtwarĩra maitũguo ngiri igĩrĩ agũre cukari. But let me tell you, nĩ njũĩ nĩ makenaga mũno na magakwĩra rathimwo. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, hinya wa kiugo ũringanaga na harĩa kĩroima. Hinya wa kiugo ũringanaga na harĩa kĩroima. Ithuothe twĩna ũhoti wa kuga God bless you, no ũguo ti kuga no nginya ũrathimwo. Ti kuga no nginya ũrathimwo, tondũ hinya wa kiugo ũringanaga na harĩa ũkĩroima. Ngwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ta mũrata rĩ, nyembe njehere gĩtĩ-inĩ kĩa mũtungatĩri nduĩke mũrata waku. Niĩ ta mũrata rĩ, ingĩkwĩra ũrathimwo rĩ, no wage kũrathimwo, no mũciari waku ũrĩa ũgũciarĩte angĩkwĩra rathimwo, hinya wa kiugo kĩu, kĩhumo gĩa kiugo, harĩa kiugo kĩu kĩoima, kĩu nĩkĩo kĩngĩtũma kiugo kĩu kĩhinge kana gĩkinyane. Kĩu gĩatũma ngwĩre, ũtonga kana igai rĩa mũciari rĩtirĩ mũhuko na rĩtirĩ bengi, rĩ ciugo-inĩ cia kanua gake. Who is your father? We wĩ mũriũ waũ? Ũrĩa ũmwe wacio marauga matirĩ bata na aciari. Ũrĩa ũmwe wacio marauga niĩ ndirĩ spiritual father, ona ndingĩenda kũgĩa, ona ndirabatara, ndĩ sawa, ndĩ ũguo. Nĩ sawa, ikara ũguo. No reke ngwĩre, nĩ kũrĩ ciama itakaringĩka mũtũrĩre-inĩ waku, ona ũngĩthiĩ prayer mountain wĩhinge thikũ mĩrongo ĩna, nĩ harĩ kĩrathimo ũtangĩona. Ndirauga ndũkarathimwo, no nĩ harĩ kĩrathimo ũtakona, nĩ harĩ igai ũtakagĩa, tondũ igai rĩu rĩtionekaga na njĩra ya kwĩhinga. Igai rĩu rĩtionekaga nĩ gũthiĩ kĩrĩma-inĩ thikũ mĩrongo ĩna. Igai rĩu rĩonekaga nĩ kwario na ciugo cia kanua, na ti andũ othe mangĩaria, na ti andũ othe makaria. Mũndũ wothe wĩtagwo mũciari. Mũciari ahetwo hinya mũingĩ mũno nĩ Ngai wa kũrathima na ciugo cia kanua. Mũciari ahetwo nĩ Ngai ũhoti mũnene mũno wa kũrathima na ciugo peke yake. No mũrataguo ona ũngĩmũgũrĩra ngari, mũrataguo ona ũngĩmũgũrĩra mũgũnda, mũrataguo ona ũngĩmũhe ngiri igana, no mwĩre ona ti gũgũkombera nĩ gũkũhe, ona akwĩra rathimwo, nĩ hinya mũno, tondũ hinya na ũhoti wa kiugo ũringanaga na harĩa kĩroima. Mũrata angĩkwĩra rathimwo na mũciari akwĩra rathimwo, icio nĩ ciugo, icio nĩ ihumo igĩrĩ very tofauti mũno. No kĩa mũciari kĩ hinya gũkĩra kĩa mũndũ ũngĩ oro wothe. Njĩtĩkĩra tũkinyie hau mũthenya wa ũmũthĩ, tũthiĩ na mbere mũthenya ũcio ũngĩ, tondũ kiumia gĩkĩ topic nĩyo kĩũria, we wĩ mũriũ waũ. Na tũtanahoya, niĩ ndikuonaga nĩ gũkũririkania atĩ nĩ tũrabatara ũteithio waku. Tũteithĩrĩrie gwakĩra Ngai nyũmba. Ũyũ nĩ mweri wa mũico, ĩrarĩ operation ya mĩeri ĩtatũ, no ũyũ nĩguo mweri wa mũico. Na ndirĩ ndĩrona ihiga rĩaku mũndũ wa Ngai. Ndũ ũranjikĩria rori ĩyo ĩmwe ya mahiga. Tũteithĩrĩrie, nĩ twagũthaitha. Already nĩ twambĩrĩirie, na nĩ tũrenda gwĩtĩkia Ngai nĩ akũheana mĩaramano, tũhote gwaka hekarũ ĩyo na ĩrĩke, na nĩkĩo tũrakwĩhoya. Pay bill ĩ hau 247247, account number nĩ yandĩkwo hau nĩ producer. Ĩgũkũrehera rĩtwa rĩa New Life Impartation Church. Na niĩ ona korwo waga mabeca maingĩ, ona korwo waga makiri maingĩ, ũtũgũrĩre ona akorwo no ihiga rĩmwe tu rĩa ciringi thate, no njega. Kĩrĩa Ngai agũkũhe, kĩrĩa Ngai agũkũhotithia, na nĩ ũkũrathimwo. Reke tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndagũcokeria ngatho nĩ mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa program ĩno. Nĩ ndamahoera kĩrathimo na ndagũthaitha mahotithie na ũmahe wendo mũthamaki wa kwenda kũgĩa na baba thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, spiritual father, biological father, na maikaranie nao wega nĩgetha magae igai rĩrĩ ũrauga nĩ rĩa bata mũno, nĩ rĩa goro mũno. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. God bless you. Ngai aromwĩka wega na amũtungatĩre. Thank you.